kuma wa keri mweri ukite. Kuringana na kambuni yo heani utungata wa kuhura thimu niyo Safaricom ni makorirwo makiruta ndumiriri ati kumagia tariki 30 mweri uyu wa kenda gutire mundu uritikigirio gukorwo agituma ngiri nguru kana kuneana hari mpesa ngiri nguru niguo atumirwo amu riu no ngiri njeru cirikoragwo igitikirio kiuria kinene ri weri ni utwarite ciaku ini ndaneana ngiri nyuma nayo ri. O supermarket na fegi itiganite bururi-ini nihianite noti ya ati kuma tariki 30 mweri uyu matiriamukagira noti nguru ya ngiri. No na kuhana uguo onjoria matiganite bururi-ini kurio gaka kari kamwene ni gakuringa mukuru wa thina ukirikana ati andu maihuirie mbeca nyumba na aingi ao matiendaga gucitwara bengi wira riu wario kuihuthira. Haha endia ngari miene itiganite makigura ngari mithemba yothe kuma ngari nini nginyagia nene makirigirira aguri kwa wingi no thutha witu gucera nduka itiganite cia ngari turakora rugano rurari mugaru no ria matanyite. Kirege tondu tweragwo mahithite mbeca na makonteina nyumba twacigitwo kwendia ma V8 ma Mercedes wani urana nicio nyingi muno turageretie go stock, but kuma mweri wa kanana niho twendagia ngari guthii ugo mweri wa kenda nginya December, but the business has been so low, so gutire na changes. Biashara ikoretwo ithi kwanja ti uria tweciragia ona hanini. O maundu marari ngurani kuri aria mareciragia andu mekuhuthira njira ya kugura ngari kuhitha mbeca iria mayukirie na njira iria itagiriire kiwatho kuona mitaratara mirumu ni miambike gwethana na kihumo kia mbeca ici. Gutire na expectation kwi andu maybe andu aria matandastandaga how economy works magiikarire meciritie atiriri na andu ni mekuruta mbeca iria mahithite moke magure migunda, but you feel to understand ati nigetha mundu oke atuke ni arakugurira mugunda ri mugithi gwika transaction bengi ri mundu ucio tondu thaa ici ri ingigikwenderia mugunda ate undehere milioni 10 ni ukundigira ndware bengi ngauge ciumire ku. Salama msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Usafiri salama. Itaimiss hii pesa mzee because hende miake wega akoragwo tukiuga we wa hende ya ngiri nguru kana we wa hende ya ngiri njeru. Tutaonana baadaye. Mutaburuko wa mohoro njitagwo Jenga kwa Wambui.